4. Na tũranjirie gũtuma tondũ nĩ twapakĩte ngũnia 157 cia P1 na ngũnia 19 cia P2 na ngũnia 124 cia P3. Mwĩhoko wa arĩmi a kahũa mwena wa Gacharage nĩ ũragĩtwo thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩi gĩa Kamĩce na gwĩthara na kahũa karĩa kararĩ mwĩhoko wao. Makarigwo tũrĩgĩtuaga na thithino itũ yothe ĩgacoka ĩkorĩra thĩ. O rĩrĩa tũrehokete atĩ kahũa gaka wona kendio tuona mbeca nĩ tũgũcokia ciana citũ cukuru na arĩa angĩ makĩrĩ cukuru tũtahotete kũrĩhĩra tũhote kũrĩhĩra. Joseph Kimani ũmwe wa arangĩri nĩ atarĩirie marĩa marahanĩkire. Harĩa ngũthiaga kwĩhitha rĩ, ndĩrona mũhara wa andũ kũrĩa, ndĩracoka ndĩrona Sami aikũrũkĩrĩire irima. Rĩu ndĩ kũu irima rĩ, nĩguo ndĩraigua tarĩ ũrĩa ũiguaga nyamũ cia scrap ikĩbocabocio. Rĩu niĩ ndĩrakirire hau tondũ mũhara ũrĩa wa andũ ndĩronire harĩa bini-inĩ, ingĩroimĩrire ndiũĩ ũrĩa kũngĩrahanire. Arĩmi aya matarĩirie atĩ mbeca iria mamũkagĩra thutha wa kwendia kahũa nĩcio marĩhaga nacio bithi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ma kĩmũthingi. Nĩ tũroria thirikari harĩa ĩrĩ atĩ matũchunguzĩre ũhoro ũyũ na nĩgetha tũmenye ũrĩa kahũa gaitũ gathiĩte, nĩ tondũ tũtirĩ na mwĩrĩgĩrĩro. Andũ mena thirĩ kũrĩa Amika na rĩu mangĩaga gũkorwo atĩ kahũa kau nĩ tũkũrĩhwo, bengi ya Amika nĩ ĩgũka gũtaha andũ. Nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gwĩtĩkĩria agũri aingĩ kũingĩrĩra biacara ĩno nĩguo kũhĩtana na ciĩko ta ici. Nĩ metĩkĩrie iganda nyingĩ, yani ithĩi mirasi aingĩ a kahũa, na nĩgetha tondũ kwĩna monopoly nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mũcongomano wa kahũa, gũkorwo atĩ factory nĩ cienda kũ-deliver. Akĩaria na njĩra ya thimũ, CPD wa Kandara Joyce Wanjikũ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Mwandĩki mũkarwo ministry-inĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira nĩ augĩte kwĩgucia kwa mũtambo wa kũgũra tokens ũracũngĩrĩrio nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũthamĩria marĩhi ma tokens mũtambo-inĩ wa eCitizen. Wachira augĩte ministry yake nĩ yamũkĩrĩte mateta maingĩ megiĩ thĩna ũyũ, akiuga nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra motungata maya nĩ macokereria ũrĩa kwagĩrĩire. No na gũkĩrĩ oro ũguo, Wachira nĩ augĩte ona thengia wa mathĩna mũtambo ũyũ nĩ ũgũkorwo na moguni maingĩ wona warĩkĩrĩra. We are hoping that we are going to even accelerate and make the period shorter to allow for the integration with the eCitizen. So at the moment we may be having a few problems, teething problems, but we are looking forward to having a very robust and strong system that even as the numbers of customers increase, the system is going to hold strong. This month's power bill is going to reduce by 3 shillings and 49 cents per unit. That is due to reduction in the forex adjustment. We are also looking forward to further reduction because as the dollar loses ground against the Kenya shilling, so does the forex adjustment cost reduce, and so therefore that translates to a lower power bill for you as a Kenyan. So let us celebrate as the Kenyan shilling continues to strengthen and know that we have good Mũrutani ũmwe wa mathomo ma science gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andĩkithĩtie rekondi ibuku-inĩ rĩa the Guinness World Book of Records thutha wa gũthomithia mathaa 32 ndagĩka 33 na sekondi 34 kĩrũmanĩrĩrio. Rose Tata Wekesa atarĩirie atĩ wendo wake mũnene kũrĩ mathomo ma science nĩguo wamũtindĩkĩrĩirie gũikia ihoya kũrĩ wabici ya Guinness World Records, na thutha wa ihoya rĩrĩ gwĩtĩkĩrio, akĩbangĩra kĩrathi kĩrĩa kĩambĩrĩirie mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thukuru-inĩ wa Multimedia University, mathaa 62 hatarĩ gũkoma, kũrĩa atirihire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tries to merge biology and Rose Tata Wekesa nĩ mwarimũ wa science thukuru-inĩ wa St Austin's Lavington gũkũ Nairobi. Ona gũtuĩka ti andũ aingĩ maramũĩ hau kabere, rĩu erekeire gũkũranwo thĩ yothe thutha wa kwandĩkithia record ibuku-inĩ rĩa Guinness World Records ta mwarimũ wa science ũrĩa ũthomithĩtie lesson ya mathaa maingĩ mũno hatarĩ kũhurũka thĩinĩ wa thĩ. Thomithĩtie science mathaa 62 ndagĩka 33 na seconds 34. Na ndĩna gĩkeno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ through lesson ĩno ndĩrathomithirie andũ nĩ makũmenya atĩ mathomo maya ma science nĩ ma bata na mathomo ma science ti maritũ. Kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ĩno kĩahanaga o ta kĩroto. Tata agĩtarĩria ũrĩa andĩkĩire Guinness World Records agĩikia ihoya rĩa kũgeria ũndũ ũtarĩ wekwo nĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ nyonete arimũ makĩ rise magĩtuĩka recognized worldwide. Ta rĩu ona niĩ ta niĩ ngoretwo ndĩ an ordinary teacher, no rĩu thaa ici rĩ, ndigwĩciria ndĩ ordinary tondũ nĩ ndeka ũndũ ũtarĩ wekwo worldwide nĩ mwarimũ. Thutha wa ihoya rĩake gwĩtĩkĩrĩka, meharĩria ma gũkinyanĩria mũbango ũyũ na ũrĩa mambĩrĩirie nditi ya kĩmbeca arĩ ũmwe wa moritũ marĩa aratũnganire namo. By mũthenya wa kerĩ ndĩraturagwo nĩ magũrũ mũno. Ndĩrathomithirie kĩrathi gĩkĩ nginya pressure ĩ igũrũ, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kũmaka, magũrũ nĩ maranduraga, na ningĩ ndũkĩagĩrĩirwo gũthomithia wĩikarĩte thĩ mũno, no nginya ũthungũke. Rĩu ona rĩmwe ũkaigua magũrũ nĩ maratura, nĩ ũrenda gũkoma, no rĩu ũkenji push. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo lesson ciake ciambĩrĩirie, na kũringana na mawatho na mĩtaratara mathomo maya mabatiĩ gũtwarithio na mbere hatarĩ ihinda rĩa gũkoma, na ihinda o rĩothe mathomo maya maratwarithio na mbere kĩrathi gĩbatiĩ gũkorwo na arutwo matanyihĩire 10. So cars are able to detect changes in the environment. Kwa ihinda rĩa thikũ 4 kĩrũmanĩrĩrio ũtukũ na mũthenya, Tata akoretwo agĩthomithia mathomo ma science kũrĩa atirihire kĩroko kĩa ũmũthĩ na kwandĩkithia record ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkũranwo nĩ Guinness World Records thutha wa gũthũrima video hamwe na riboti ingĩ iria ikoretwo igĩcokanĩrĩrio hĩndĩ ya lesson ici. Kwĩna ibuku ndĩrandĩkire na rĩo tũrathomaga narĩo. Ibuku rĩu arutwo akwa nĩ marandĩkagĩra thĩinĩ. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa ngũ upload website-inĩ ya Guinness World Record. Arabu ona video kwĩnayo ya mathaa mau 62, twĩna video ĩyo yothe na nĩ tũkũhota ku upload evidence ĩyo yothe, mbica na ona links ici cia YouTube nĩ tũkũmatũmĩra nĩgetha makĩhote gũbuata mone indeed nĩ ndĩrekire record ĩno na ndĩrabuatire rules iria maheire nĩgetha mahote kũni announce as a new Guinness World Record holder. Tata arauga gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩ kũmũhete ũcamba wa kũhũrĩra ndebe mathomo ma science, agĩtanya kũrutithania wĩra na honge itiganĩte oro ũndũ ũmwe na mathukuru gũteithĩrĩria arutwo na makĩria airĩtu kũiyũkia mathomo maya. Kwenda kũruta wĩra na organizations cia science iria cira promote science, na nyingĩ gũthiĩ macukuru ngĩaragia na arimũ nĩgetha makĩhote gũ change methods imwe mahũthagĩra iria citũmaga ona ciana itigeke wega sciences, nĩgetha tũgerie kuona kana no tũcenjie methods ici science yendwo ĩtige kuonwo tarĩ subject nditũ. Arũgamĩrĩri a ikundi na honge itiganĩte arĩa marateithĩrĩirie Tata gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩ magathĩrĩirie wĩra wake, makiuga rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa arutani manyũrũragio, kuona ica ikuhĩ arutani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkũranwo thĩ yothe nĩ wĩrutĩri wao na kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Stopping the timer in 5. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Mathaa 62 na ndagĩka 33 na sekondi 34 ũgĩthomithia. Rose Tata ũrogĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra mwega na gũkĩrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya nginyanagia gacũmbĩrĩ-inĩ. Nĩ riboti njega mũno makĩria, nĩ ngatho na kũrĩ we mwandĩki twa mohoro Ngina wa Wandurwa. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yũrĩtio yongerere kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere wa icigo cia ũmbunge nĩkĩo NGCDF nĩguo kũhotithia Kũrĩkĩrĩra kwa imwe cia tabarĩra iria ikwamĩte na mũno irathi mathukuru-inĩ ma mũthingi ma secondary. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra irathi inya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtuamba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, mũmbunge Ronald Karauri nĩaugĩte kwa ihinda rĩrĩ nyingĩ cia irathi iria irĩ na mũthĩanĩro mũnene wa arutwo kuona namba ya ciana iria cingĩrĩte thukuru irĩ igũrũ mũno. Bado haijatatuliwa kwa sababu hii ni shida imepersist. Nafikiri unajua, nimekuwa nikicomplain vile hizi funds zinakuwa distributed, na nimekuwa nikiadvocate tubadilishe vile tuna distribute funds, kwa sababu kama hapa Nairobi vile nilikuwa nikisema hizi shule zetu hata si ati ni mingi, lakini darasa hazitoshi. Public schools Kasarani both primary na secondary ni 30 peke yake Kasarani nzima. So unaweza imagine need ya Kasarani, hawa watoto wote wanafaa waende public schools 30 kwa constituency mzima. Darasa hazitoshi kabisa. Zile tumeongezea saa hii zita take to capacity ya wale students wako hapa. Hata ku allow students wapya itakuwa bado ni shida. Kwa hivyo hiyo shida bado haijatatuliwa. Tukiinĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ndũgagĩbacie mĩtambo. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream